ciana citũ inyuothe kũrĩa mũkoragwo mũrĩ, o mũndũ harĩa nũmagĩrĩra rĩ, mũtũre mũĩ nĩndĩmwendete na nĩndĩmũhoyagĩra Ngai. Ngai arogocwo kuona ihũrĩtwo nĩ ũthingu ona ũhoro wa ma. Nĩkĩo erire ndungata yake Jeremia, ona kũngĩkahana ta gũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩagatũma kũgĩe, kuonanie nĩndatwĩkire ruo, nĩndatwĩkire thĩna ona kĩronda. Oi, kũrĩ ĩrĩa ndĩrĩte nĩ mbarĩ citũ, kũrĩ ĩrĩa ndĩrĩte atĩ ao matingĩndirika. Oi, no nĩngĩte na mwĩhoko nĩ tondũ wanyu, nĩngĩte na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ wanyu. Mũimĩte inyuĩ, ũrĩ mũtumia wa ndigwa yumĩre, akĩnengera ndungata ya Ngai Elija kamũgate. Oi, ti kwaga mwagĩte maũndũ manyu mũngĩhoera, no nĩmwathurire gũtũũra kĩrĩma, gũtũũra maru-inĩ. Oi, mũthaithaga Ngai nĩ tondũ wakwa, ti mbeca mwĩnacio nyingĩ, oi ona ti ciana mũtarĩ ciakwa, no nĩmwathurire kwĩyuma ta mũtumia wa ndigwa. Oi, nĩgetha mũndeithĩrĩrie. Nĩngĩte na mwĩhoko, nĩngĩte na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩngĩte na hinya mwerũ. Oi, no nĩ ũndũ wanyu inyuĩ mũrendorera, inyuĩ mwatuire matua ma gũtuĩka mbarĩ citũ, inyuĩ mwatuire matua ma gũtuĩka ciana citũ, ona korwo mũtinjũĩ ciĩko cianyu cia tha irotwĩka mũtararĩko mwega, irotwĩka mũtararĩko mwega mbere ya Jehova Ngai, irotwĩka magongona matheru makenie Ngai. Jehova Ngai aramwĩtĩra, ũrĩhĩtĩire ndungata yake Ibrahimu, akĩmwĩra kuona ndũnangĩria mwana waku wa mũmwe, ndahĩta ndauga nama no gũkũrathima, nĩmũimĩte nĩ ũndũ wakwa. Jehova Ngai arohĩtwo mũthĩ amũrathima. Oi, Jehova Ngai arokinyĩrwo nĩ mũtararĩko mwega, ũrĩa wamũkinyĩire rĩrĩa Nuhu arutire magongona. Aroria na mwĩtwa ũmũthĩ auge atĩrĩrĩ, kũngĩkinya kwanagĩa na mĩrimũ kwanyu, kũngĩkinya kwanagĩa na thĩna kwanyu, kũngĩkinya kwanagĩa na ruo kwanyu, kũngĩkinya mwana onũnjaga nĩ thĩna, kũngĩkinya mwana unothimo nĩ thĩna. Oi, maũndũ marĩa mũkoretwo mũkĩnjĩkĩra marotwĩka magongona makinyĩre Jehova, marotwĩka mũtararĩko mwega ũkinyĩre Jehova. Arwaria ciugo ta iria erire Nuhu atĩ nĩagĩkinyĩirwo nĩ mũtararĩko mwega wa magongona, na nĩahĩtauga atĩrĩrĩ nama atĩ gũtikagĩa na mũiyũro wa maaĩ rĩngĩ. Ngoria kiugo kĩmwe nyiyĩte mũno ciana citũ, atĩ kũne ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, ndakanareke gũkagĩa na ruo angĩkorwo kwanakorwo, ndakanareke mũkaunwo thimo nĩ thĩna, ndakanareke mũkone kanjaga nĩ thĩna. Mũrotwĩka gũkombanagĩra, mũrotwĩka gũteithagia arĩa matarĩ. Jehova Ngai arotũma mũgacĩre na mũthereme.
nĩ ũtetwo nĩ wenda wanyu, nĩ ũtetwo nĩ tha cianyu, atĩ ũmũthĩ nĩngĩte na mwĩhoko, nĩngĩte na kwĩrĩgĩrĩra, nĩ tondũ ndĩna ciana citũ, ndĩna ciana citũ cia mwana, tũciarithanĩtio nĩ Roho wa Ngai. Mũtikanogeithie, hoerai ciana citũ, na ithanĩrĩrei kũrĩ Mwathani. Nĩ mũtuĩkĩte aitũ, na rĩkũna nĩnduĩkĩte wanyu. Nĩnguona nĩnjũĩ Ngai nĩekuonia, nĩona wĩtĩkio na ndigate mwĩhoko, na nĩma nĩtũgũtũũra tũrĩ ciana cia nyina ũmwe. Nĩamenyete atĩ mũthenya ta ũyũ nĩũgakĩa, ũrĩa ngĩkora wĩra-inĩ nĩ nyingĩ, no Ngai atũmane, atĩ nĩ kũrĩa mwanyu, manjathaga nginya gwakwa na magũrũ, ũmoke tũmarĩrĩre Ngai, ũmoke tũmahe ciugo cia mwĩhoko. Ngai aratũũra aririkanaga, Ngai ũrĩa wacirithirie Ngai na kĩhoto. Aya mũgate nĩ mũtumia wa ndigwa, mwana wa mũtumia ũcio agĩkua, Elijah agĩcirithia Ngai na kĩhoto, akĩmwĩra ririkana maũndũ marĩa mũtumia ũyũ atĩkĩte. Ngai, Jehova Ngai, ndakanariganĩrwo, atĩ mwana gũtirĩ wĩra-inĩ itarĩ na mwĩhoko, mũgĩtuĩka mwĩhoko wakwa. Mwana gũtirĩ wĩra-inĩ ndĩna maithori, mũgĩtuĩka gĩkeno gĩakwa. Mwana gũtirĩ wĩra-inĩ ndiganĩirio, mũgĩtuĩka ũteithia wakwa. Aramwenda Jehova Ngai, ũrĩa endete kanitha wake mũtheru, arotũũra mũririkanaga. Mũtikanatheri ibuku-inĩ rĩake rĩa kĩririkano, mũtikanĩre mbere ya ũthiũ wake, ũcio ũiyũrĩtwo nĩ ũhoro wa ma na ũthingu. Jehova Ngai, ĩtĩkĩra kũigua kĩgũkaĩra, ĩtĩkĩra kũigua kĩgũkaĩra. Jehova ũĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame theru ya Jesũ. Jehova ũĩ, ciana citũ ingĩmwĩra atĩa, ingĩmũhe kĩnie, nĩkĩ ingĩmũhe, nĩkĩ ingĩmwĩkĩra, hatirĩ. No njĩrire Ngai ũrĩa mwĩkĩte, no menyithirie Ngai. Video ino ya Apostle John Paul Mũrĩithi ĩrĩa aragĩkĩonekana akĩrĩra rĩrĩa aragĩkorwo agĩcokia ngatho kũrĩ andũ arĩa othe makoretwo makĩmũnyitĩrĩra na mahoya na mbeca, kuona kuma rĩrĩa akorirwo agĩũka mwena wa online na gũgĩthiĩ nginya thibitarĩ wa India, rĩrĩa rĩothe aingĩra platform kũhũthĩra Karangũ, nĩ makoretwo makĩmũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno makĩria, akĩonekana akĩrĩ na ngoro nditũ, aihũirwo nĩ ngatho nyingĩ mũno makĩria, akĩra andũ rĩrĩa rĩothe anamakaĩra matirĩ macoka na thutha, matirĩ maga gũkorwo makĩmũteithia. No ĩndĩ kĩrĩro gĩake nĩ gĩtigĩte andũ aingĩ na kĩeha mũno makĩria, kuona aingĩ matiragĩkoragwo magĩkĩ expect hihi
nĩ agũgĩkorwo agĩkĩ-break kana gũgĩkorwo agĩkĩrĩra, na tũragĩkorwo tũgĩkĩmwendithĩria thayũ wa ngoro ona ruo rũrĩa akĩrĩ naruo. Kũririkane Apostle John Paul nĩ arĩga gũgĩkorwo agĩgĩthiĩ bũrũri-inĩ wa India gũkorwo agĩgĩthondekwo, kuona nĩ arakĩrĩ na thĩna wa kidneys na agagĩkorwo akĩimbĩte mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wake na mũno magũrũ make, no ĩndĩ aragĩthiĩ na aragĩkorwo agĩkĩrigitwo, na rĩu nĩ agĩkoretwo agĩthiĩ na mbere na gũkorwo agĩkĩnyua ndawa iria iragĩthiĩ na mbere na gũkorwo ikĩmũteithia. No video ĩno nĩ ĩtũmĩte andũ aingĩ matigwo na kĩeha kĩingĩ mũno makĩria, kuona aragĩkorwo akĩrĩra na njĩra nene mũno makĩria, andũ matagũkorwo maki-expect hihi no agĩkorwo agĩkĩaria na njĩra ĩno, aihũirwo nĩ kĩeha kĩingĩ mũno. Ĩndĩ nĩ ũritũ mũingĩ akĩrĩ naguo thĩinĩ wa ngoro yake, agĩcokeria arĩa othe makoretwo makĩmũnyitĩrĩra na mbeca na mahoya, ona arĩa makoretwo makĩmũcerera kũrĩa ũguo Kahawa West kanitha-inĩ wake, kanitha ũrĩa ũgĩkĩũĩkaine ta Judah Altar of Victory. Na ona gũkiuma gũkũ gwa Gĩkũyũ Flavour Media tũgathiĩ na mbere na kũhoera Apostle John Paul Mũrĩithi, Ngai arothiĩ na mbere na kũmũhe thayũ, Ngai arothiĩ na mbere na gũkĩmũrigita ona gũkĩmũhe ũhonio wa naihenya, kuona Apostle akoretwo akĩrĩ mũrwaru, na oho nĩ akoretwo akĩgerera maũndũ maingĩ mũno makĩria, kuona nĩ erĩga gũgĩkorwo agĩgĩthikũria mamu wao mĩeri igana ona mĩhĩtũku, na gũgĩkorwo agĩkĩmũthika kũndũ kũngĩ thutha wa maũndũ megiĩ gĩ-bamĩrĩ, kũrĩa akĩrirwo agĩkorwo agĩgĩthikũria matigari ma mamu wao, na kũrĩa agĩkoretwo agĩthikĩtwo kwa ihinda rĩa mĩaka 3, no ĩndĩ gũkĩrĩkana no nginya agĩkorwo agĩthikũrio, na nĩgetha matigari make magĩkorwo magĩgĩthikwo kũndũ kũngĩ. Noguo agĩkorirwo agĩgĩka, na mũthenya ũrĩa waihũrĩte kĩeha mũno thĩinĩ wa ngoro ya Apostle hamwe na sister yake, no Ngai nĩ athiĩte na mbere na gũkorwo agĩkĩmũhotithia gũkorwo agĩkĩ-overcome maũndũ macio mothe. Koguo ngũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo onawe ũkĩoya mũrigo wa gũkorwo ũkĩhoera Apostle John Paul, na hihi ona gũkorwo ũgĩkĩmũcerera kũrĩa ũguo kanitha-inĩ gwake Kahawa West, kanitha ũĩkaine ta Judah Altar of Victory. Nĩ ngatho.